te kuyukio kana gukorwo withi muno makiria thiini wa county imwe na kuragituika undu wa mbere ni uhoro wigie rungathio andu gukorwo makiigi no tuoro uguo na kungi nginya ni uhoro wigie mawitikio mari andu makoragwo namo kungi naguo ni uhoro wigie unduire maundu mangi ningi ni uhoro wigie mawitikio ma rigi okone kanitha okone witikio andu aria okone ithiramu witikio ria makoragwo makiri naguo na turahe ngerekano takoria mwena wa Marsabit gicunji no kia kibugu gaturumo ithatu kioete njanjo ino kia andu aria maikaraga mwena ucio wathie kuria Turukana ni gicunji gia 0.40 aria makietekirite gukorwo makiamukira njanjo ya AstraZeneca. Tana River 0.40 kana 0.40 kuria Wajia 0.40 no kona ni gicunji kinini muno makiria na no turoigiriria no turoiga uria covid irurire no uria inokiria andu kihumo tukianjiriria maundu megie covid turari undu wa mbere ikira mask, social distance na kindu kiretwo withambe moko. Riu ni gukite undu wa kana na niguo urendo ukorwo gitongoria thie uthecwo njanjo. Fata wa njanjo ni ki tikugiririria ati tutigukorwo na murimu uyu no ni ku boost immunity itu kana matharaita maria mahuranaga na mirimu thiini wa miri itu. Koguo njugi ati na njira nguhi he andu makoragwo metikitie matangirwo ni ng'ania meke undu matingika undu ucio. He andu angi merirwo njanjo eno no itume ndukanagie mwana, njanjo eno no itume ndukaneke ou. Riu magetikia na nicio cioretwo cigitwo mates magakorwo magitikia maundu macio makarega uthie guthecwo. Ugwati wa kwaga guthecwo ni kihumo wa mbere ni kuri bururi thiku ici niguo thie nja wa bururi wi kihumo no muhaka wonanie wi muthece. Tariu nito hingiirwo Kenya ni hingiirwo ni umwe wa mabururi maria meritwo ni red flag kuingira UK na kuingira mabururi mangi mananja niki tondu level itu ya vaccination ithi no tungiongerera level itu ya vaccination ya batiriri uguo ni kuonania ni twahingurirwo mieke kinya ya guthie nja wa bururi na gutrade nja wa bururi. Ona namba ya tourist yale marako magicera bururi-ini ri ni maraheo warning mabururi mao ati bururi ucio ni wina danger ni gukorwo uria ithui to vaccinated population itu like 70 or 60% o matikinyitie 10%. Koguo ugakorwo ati kinya wonjoria wa kimabururi tutingihota gukorwo tukihurana naguo. Na njugi atiriri andu aria maramurikwo muno ni aria akuru tondu nio manginyitwo kamurimu kaka karetwo delta ni koru ni guita tondu nie ni njira mundu ungikaigwa ni waremwo ni kuhihia ni guitwo waitwo. Koguo kamurimu gaka ni karaita na tondu hena mweke ndugaitwo ni kamurimu ri na riu njanjo iroke kinyi ta riu guku muci wa Nairobi Saturday campaign ire yari kuo kinya mundu ukakwirwo twi haha jauma na ndiretikia campaign iyo tondu kuringana na Ministry ya Health ati njanjo ni igukorwo igiukana no wona kinya India riu ni gucokereria uhoro wa guthondeka njanjo eno. Koguo this week and next week we expect a lot of vaccine sikorwo cigiuka bururi-ini tiga kuhenia mamwanyu tiga kuhenia muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa rekei tuthecwo njanjo eno ta riu ciakwa cie mwiri na nie ni urakiona ndikiri na uru. Koguo rekei tutige kuhenania njanjo eno niyo igukorwo iri gitumi kinene ya ithui gucoka tu normalcy. Na njuge covid ni hutitie miturire ya andu aingi na ona kihutagia miturire ya andu aingi kinya kimuhuko ta bururi no ihutitie na niguo tucokererie normalcy kinya ya gukuria bururi kana gukuria utonga wa bururi ri kiria gigututeithia ni njanjo. Thank you. Tugithi na mbere na nwega tukorwo tugithingatithia maundu macio ni tondu mebata murimu uyu ni tukuhoya ndu guthie muno no reke tukihoya uthire tugakorwo turi nawe tutikauga ati ni wathire ni tondu wa covid. Reke wimenyerere na nie ndimenyerere tugitanire ndi tondu ni turavatarania ku muthenya wa rucio bururi wa kuvatara muthenya wa rucio na nyumba yaku ni irakuvatara muno makiria irakuvatara kuri ria ndirakuvatara nie ni tondu acio niyo uwi hari uthiaga hwaini niyo moi kiria monaga hari tugithi na mbere tuinikiririe ni tondu mureke gatheti ya The Standard mo mauru maria ikireire ni ratucorera mbica ya tetime haha na ria kuratuika makoretwo makinyita itemi nene muno makiria hari guka ni miario egemainia maundu ma kiuteti na kuragituika rimwe ni makoragwo mena mirugamo miruru muno makiria gukorwo nginya makiendia aria maranyita baru na gutiri undu matangika
gutigirira ati mundu uria maranyita mbaru niwe wanyitwo mbaru ni andu aria angi othe marariria na rimwe ona ni mathiaga makiria ona nginya kuri andu aria maranyita mbaru kuri uria moy magakiria nginya njano ukoraga riu mutongoria muna akigwa maundu maria marakiaririo agakiuria Ngai nyino ni ndiragitumanite na nitugicoreirwo atongoria cio atwira mundu ta Junet Mohamed hawa Korea Sunaist mundu ta Susan Kihika Mutula Kilonzo hena mundu ta Gladys Wanga Alice Wahome mundu ta Edwin Sefuna Ayub Savula na ukiririkana mirugamo ikoretwo na andu ta Kihika na Wahome Gladys Wanga na Junet Mohamed ni mirugamo ikoretwo imihio muno makiria na uteti urathie na mbere ni rona nginya kuri ateti urarigwo niki kimaturire o niki ukona ndu cio ni arakaru muno ya undu wa mbere muteti ndakana kuhenie kihumo ungikona mundu ahana uguo he kiria arongoreirie thiini wa thirikari ire goka that is number 1. Number 2 mundu ni aroraga kuria thuragwo ri ingicoka atia mundu wa Nyanza ni endaga kuonekana guku Nairobi no mwaka akorwo ni aranyita mbaru mundu witagwo Raila Amolo Odinga ungirora Rift Valley ni tuwi uguo kindu kiria riu kirehe gikoretwo ki very strange gitari kionekana ni mundu toria mundu gwitwa Alice Wahome akoretwo na murugamo murito muno bearing in mind no wakiri no ena murugamo hana uguo na ngaiga o mundu akikorwo na murugamo kiuteti ndukana thome wendo thoma kiria agi gain out of that government nyongerere kiugo kiu kingi ni atiriri hindi uraigua aya ni hardliners iri nao atongoria ao tariu nona mundu witagwo Junet Mohamed ni aratwarite Raila gwake riu kuu ni settled niguo ahote guthaka siasa cia guku iguru no Raila angiingira ri niki angi benefit nakio ukarora na njira iyo wa muico ni kurora riri hardliners aya ari makoragwo na influence even to their leaders totaliu hindi ri uronire Oka kana nasa ya tene ni athii gucemania na mutongoria wa bururi ri matingiahotire gutua itua muthenya ucio mata consultete mara consultia these are some of the people maba gu consult taliu Mutula Kilonzo Junior he is a very yani ni mundu wanetirwo micemanio kinya ni atongoria angi no akoragwo rugamite na Kalonzo why start with Kalonzo tondu Kalonzo ari ona say kuria kwao Cherengei the same but I expect mundu wetagwo Murkomen kana Sudi thiine wa ngatheti ino tondu nio magikoretwo haria mbere muno but in a nutshell ndenda kuga atiriri aya no ma influence aga decision yare mari haria iguru no wite acio me hau iguru mucemanio mauge let me consult further then come and give you a direction why do I say that mutongoria wa bururi ri he hindi atwirire ni masaitani megucerete they were demons if you remember na iyo ni hindi ya Kibaki mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni etirwo State House na mari na Mudavadi to an extent atindikwo muno akiugire ndakimutigira no muthenya uyu ngiri he atongoria kuma Gikuyu-ini na amwe njui even from the coast mamucereire na ndenda kuhingura makimwira gitikiu gitirari giaku uneane uguo koguo thiini wa siasa ni gukoragwo na andu megukwira ugithie gutua itua ririkane twi haha ndugatue utatwirite tondu he kiria mangienda also ku benefit nakio na ningi he utongoria uria mangienda ku deliver through that. Thank you ni wega muno makiria na ni tungiathie na mbere maundu maingi muno makiria no haria twahutia ni njui ni twahutia o gicunje kiega ma second that undu uria ingiwa umuthi gucoka kuria gwa covid mwiroreri wa Kameme TV ngukwira nama akoro ni tuguthie uguo turathie no tuguthie na mbere na guthikana no twina mweke wa njanjo tondu ni roka itura riu rianyu wa keri twina mweke wa gwikiraga mask naguo wa gatatu uteti ni uroka tondu riu ni mwaka wa uteti no rekei tutige ku blame thirikari tutigira gutwara mucemanio wa uteti gatho cia mwanya gikama mwaura tugicemania mahinda mangi nigetha twina mbere na kurunga ici cigie utongoria na uteti tukaria Friday tuko tugithathaura maria makoma magithie na mbere na thank you tukorwo tugeithiria wa ngari wa Karua ni ndiramonire thiko ici ni MK ithatu Mwangi wa Kiunjuri MK mundu gwitwo Moses Kuria MK na Martha Karua ni MK ithatu na ngagiciria o ukimuragia ciuria uria mangirehe Mount Kenya hamwe to MK itheri marehe ciothe hamwe thank you ndwakiriganirwo ni Maina Kihumo no MK
tuthira ngatho cia mwanya agikama maura nawe ni tondu okuru ri mitambo-ini tukorwo tukihariria na nigetha tukorwo tukinyitanira na mucimi wa Matha wa Ngari wa Karua na nigetha tukorwo tukimurika maria makoretwo magithie na mbere thiini wa siasa cia Mount Kenya o undu umwe na riri karata kana kiondo kia mwaka wa 2022 kirathie na mbere na kuogothwo na nigetha tukorwo tukimenya